Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũini wa nyĩmbo cia mũgithi Tony Young nĩ ekora gatagatĩ wa njokanĩrio ya mĩario mĩrũrũ mũno gũkũ nenda-inĩ, na itanakwania ũrĩa Tony Young agĩkorwo akĩandĩka na gũtũma kĩrĩrĩmbĩ kĩa mĩario gĩkorwo gĩgĩcaca gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, njĩtĩkĩria tu ndĩnyihĩtie mũno ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamũkĩra marĩa tũrakũnengereria gũkũ gwa Kikuyu Community News. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, Tony Young ũrĩa ũtakĩrĩ mwaria makĩria mũno social media nĩ agĩkorwo akĩrutũrũra marĩa marĩ ngoro kuona ũrĩa aragĩcambio nĩ ũndũ wa karwĩmbo anakĩruta, na karwĩmbo kau gagatuĩka atĩ ĩyo nĩyo ma yake, na Tony Young akorwo akĩaria gũtarĩ gũcunga mĩario yake o ta ũrĩa akĩona example ĩkĩrutũrũrwo nĩ mũrũmĩrĩri wake ũmwe ũrĩa ũkũgeragia kũmũmundia irumi, na kĩrĩa gĩagũtũmaga mũrũmĩrĩri ũcio amũmundie irumi nĩ rwĩmbo Tony Young anagĩtunga rũrĩa rwa kĩmama, rũrĩa rwagĩkorirwo rũgĩtũma amenyekane mũno na ũini ũyũ wake wa mũgithi. Na hau nĩho mũrũmĩrĩri ũmwe agĩkorwo akĩmũ accuse, akĩmwĩra atĩ we ndendete ndũgũ cia wendo na tũirĩtu tũnini, tũirĩtu twa wika rĩake, na atĩ we endete tu ndũgũ cia wendo na imama ici nene, na akonekana tarĩ na ma ya ndeto icio. Na nĩho Tony Young agĩkorwo akĩrakara ona kuona ndakĩrĩ mũtugo wa kwandĩka maũndũ gũkũ nenda-inĩ ona gũpost mũno, nĩ agĩkorwo akĩhingũra kanua gake na andĩka ciugo ciatiga andũ aingĩ makĩnyitĩte tũnua twao. Ũyũ akwĩrĩte Tony Young ati wewe kazi yako uliamua ni kulala na wamama wazee. Tony Young thutha wa kũrakario nĩ mĩario ĩyo kana comment ĩyo, nĩho akorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio na mĩario ĩno mĩrũrũ mũno ĩrĩa nditagũgĩthoma na ngwenda tu wĩthomere kuona nĩ ngũgũikĩria kamĩario kau Tony Young agĩkorwo akĩandĩka, na kamĩario agĩtũma andũ aingĩ matigwo manyitĩte tũnua twao, na nditimũrano ya mĩario yoka gatagatĩ wa arĩa magĩkorwo magĩ comment. Ndikwaria ndeto ici makĩria, ngũkĩcikinyia hau. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe. Tucemanie na wa next one.